Haria tukuharĩirie INooro Thaa Ithatu. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Igoti nene gũteanĩria wamũrani wa CAS 50 arĩa maamũrirwo nĩ President William Ruto. Rũhonge rwa ndari kũrekereria riboti ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũciarana kwa Akenya. Mũndũrũme ũmwe wa gĩcigo Kĩrĩnyaga kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩnengerana kũrĩ borithi. Ũngĩmĩruma nĩ kũmenya nĩ wamĩruma, wamĩgũthũkĩra nĩ ĩramenya nĩ wamĩgũthũkĩra, no kũrĩa to ĩkwaria. Tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mũtumia ohete mahiũ make marĩtwa na meta nĩ mamwĩtĩkaga. Cokaria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ mũthenya ũyũ wa gatatũ wa mweri wa mũgwanja na Gĩkũyũ mweri wa mũgwanja nĩ mweri wa heho na wĩtagwo mweri wa gathano nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe tũkũharĩrĩirie ona mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maya ndĩ wiki gũkũ studio tũngĩrĩ hamwe na Gathoni wa Njahia no arĩ karũtha kanini gũkorwo agĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciuko. Twanjĩrĩirie na riboti ĩrĩa yahanĩka mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩa igoti inene kũrĩa igoti rĩu inene rĩateanĩria wamũrani wa anini a maminista nĩo CAS 50 arĩa maamũrĩtwo nĩ President William Ruto kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ tũrĩ acirithania Kanyi Kĩmondo, Hedwig Ong'ondi na Al Nasir Visram matuire kwamũrwo kwa anini acio maminista kwarĩ mũgarũ na watho. Cira wa gũtetia kwamũrwo kwa CAS acio 50 watwarĩtwo igoti-inĩ kĩama kĩa mawakiri hamwe na gĩkundi gĩa Katiba Institute. CAS arĩa marĩ ho thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta marĩ 23 na igoti rĩatua nyongerera ya ciangi 27 yekirwo hatarĩ na mawoni ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa igoti riugire nĩ mũgarũ na watho. The current Office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432 dated 12th of October 2022 and which announced the vacancies thereof is unconstitutional. B, that whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. C, that the entire complement of 50 chief administrative secretaries, which is to say all the second to the 51st interested parties, is unconstitutional. D, for the avoidance of doubt, the notification by the first respondent dated the 16th of March 2023, appointing the second to 51st interested parties to the office of Chief Administrative Secretary is hereby quashed. E, that the prayer that Section 26, subsection 2 of the Salaries and Remuneration Commission Act and the Salaries and Remuneration Commission, Remuneration and Benefits of State and Public Officers, Regulations 2013, be declared unconstitutional is disallowed. F, a declaration is hereby issued that the first respondent enjoys constitutional immunity from suit and was illegally joined into the proceedings. G, that the petition against the first interested party, controller of budget, is hereby dismissed. The last issue relates to costs. Costs ordinarily follow the event and are at the discretion of the court. We find that the consolidated petition raised constitutional issues in the public interest. The order that commends itself to us is that each party shall bear its own costs. Kiama kirigo kufuruni kiria kiari kiambere kuhanda cira wa gutetia kwamũrwo kwa ateithĩrĩria maminista 50 nigekenereirie itua rĩa igoti rĩa guteanĩria wamũrani wa maminista nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho.
President wa kiama kiu kia mawakiri guku bururi-ini Eric Theuri uria watinda kuria igoti-ini ugite itua ria igoti ni kionereria kiega ati gutiri mundu uri iguru ria watho thengia giturwo kiria anyitiriire. Kiama giki kia mawakiri kiugite kiri na mwihoko ati igoti ria gucokia macira riko ni rikarugama na itua ria igoti inene riri mawakiri a thirikari na nginya ateithĩrĩria a maminista aria marahetwo wira maugite ni megucokia cira ucio riko. Mwangi wa Maina ni atarĩria ndeto ĩno. Utongoria wa kiama kia mawakiri bururi-ini kiria kiari kia mbere guteng'era igoti-ini gutetia kwamurwo kwa ateithĩrĩria a maminista 50 kiugite itua ria igoti ria guteaniria wamurani uyu ni riteithĩtie bururi na ruhonge rwa igoti. What is important in this decision is the affirmation that within the judicial system of this country, what reigns supreme is the Constitution of Kenya and the supremacy of the Kenyan people. Kiama giki kiugite riu bururi ni ukuranite gutiri uri iguru ria watho na gukuruhania muingi mikira-ini ya maundu ma kibururi ni watho gathikitwo ni gatiba na no nginya utio na mawoni mothe ma muingi magakuo na uritu. When an exercise is held of public participation and the overwhelming view of the citizens is that an office is unnecessary, that should count for something. And that is the message that the court has given today, that public participation is not just a cosmetic exercise. Kiama kia LSK kiugite commission iria ciumbitwo ni gatiba itiagirire kwagarara watho ikihingia mawatho ma atongoria matiganite maria mataratwarana na gatiba. Mawakiri aria marahandite cira uyu maugite mari na mwihoko igoti ria gucokia macira riko ni rikarugama na itua ria igoti inene. The courts of this country will rise to the occasion and indeed should always rise to the occasion. Ona gukiri uguo aria marakuruhanitio cira-ini uyu na marehokaga igoti ni rikumahonokia maugite igoti ritinaria na mugambo umwe na ni megucokia cira uyu riko. This court has given orders that were not sought. There were no prayers to quash our swearing in or our appointment. Those orders were not there. Sisi ni Wakenya kama wale wengine. Sisi pia tuna haki ya kushiriki katika mambo ya kitaifa. Tutakwenda katika mahakama ya rufaa na tuna uhakika, we are very convinced that we will be successful. Mawakiri amwe na waathitagwo maugite mari na mwihoko munene itua ria igoti inene ni rigateanirio na igoti ria gucokia macira riko. Will be seeking the audience of the Court of Appeal for purposes of finality in jurisprudence in terms of what should be the proper process for appointment of the CAS position. Gwataniro ya Azimio la Umoja oneonega thiriri itua ria igoti ikiuga President Ruto darashaira mukenya wa gikiro gia thi na guthingiriria mururungano wa muthenya wa sabasaba ndutirite. Mahakama leo imeamua ya kwamba hizo positions are constitutional. Sisi tunaunga mahakama mkono. Saba mwezi wa 7 Ijumaa ijao Wakenya wote, Kenya mzima watajitokeza na kusema kwamba enough is enough. Muingi naguo kuma iturine ngurani uri na mawoni matiganite megie itua riri ria igoti. Tulichaguana na serikali ikaanza kazi. Sasa hatutaki mtu wa kurudisha serikali nyuma. Mimi nashukuru koti. Hiyo koti, hata koti unajua wale wanakata hiyo case wamesomea sheria. President aache kutumia kifua kutengeneza ati ofisi zingine. Thutha wa President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza gutungio igotha inene igoti inene. Riu muingi kiria wetereire ni kuona President kana ni egutea watho wa igoti na acoke barangi nyokumba weru wabici cia ateithĩrĩria a maminista akifuataga katiba iria itangeherio kiugo ona kimwe kana yongererwo ndemwa ona iriku. Ngiribotera INooro TV kuma igoti inene muciĩ munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Ugo niguo maundu maikaire kuria igoti-ini tukumanyithie maria mangi meyumiritio umuthi uingi wa andu miaka-ini iguka wae ukorwo uri kaunti-ini cia rugongo rwa bururi iria ciukitie mubango wa kugia family cia ciana nyingi undu uria na hau kabere urakuruhanagio na gitaru gia gatagati kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari family cia rugongo rwa bururi ciana ciana 5 kwambatira na atumia icigo ici matire na mubango wa kunyihia ithabu riri ende gitaro-ini gia gatagati family nyingi ciana ciana 2 na iria ciana ciana 3 kihinganda kaingi gitikoragwo kibangeirwo Wairwa Nyambura ena riboti ino na njira ndikiru. Gitaru gia gatagati gikoretwo gikiatira uingi wa andu aria aingi muno guku bururi-ini uria utumaga gikorwo na uge wa mwanya gwakinya ni kuhitukia matua moteti na ndereti ingi cia bata undu uria wirigirirwo gucenjia wona maundu maikara uria mari kuringana na riboti ya migendere ya Akenya iria erekereirio ni ruhonge rwa ndari. Kuringana na riboti ino kaunti-ini hakuhe ciothe cia gitaru gia gatagati family nyingi ciguithanirie kugia ciana 2 tu na kuringana na aria mena ciana 3 aria manyitite itemi uthondeki-ini wa riboti ino mwana wa gatatu ndakoragwo abangeirwo. Ukiringithania na kaunti cia rugongo rwa bururi family nyingi ciguithanirie kugia ciana makiria ma 5 Mandera igitongoria na family cia ciana 8. The counties with the highest fertility rate are Mandera at 7.7, Wajir 6.8, West Pokot 6.9, and those with the lowest fertility rate are Nairobi City 2.6, Nyamira 2.7, Machakos and Kirinyaga 2.8. No ndungi ucenjetie na gikiro kinene ni utongoria wa family. Bururi waturanirio hamwe andu aingi mena family cia ciana 3 na arume maratongoria gicunji kia 40% kia micii na atumia magatongoria gicunji kia 34. Ũũ nĩ kuonania atĩ atumia mathiĩte na mbere na kweherera ciĩruru cia arume ũtongoria-inĩ wa family. Riboti ino no yonanĩtie atĩ namba ya atumia arĩa matarĩ ihiko-inĩ yongererekete nginya gĩcunjĩ gĩa 11% rĩrĩ arume marũgamĩire harĩ gĩcunjĩ gĩa 5%. Ikundi cia kuhuranira ihoto cia atumia ciroiga undu uyu kinyanĩirio ni atumia amwe gukwirwo ni athuri ao no aingi ni aria maiyukitie ritana ria kwaga guikara ihiko-ini iria ciramagithia thayo na ikamaimithia itio. For women in particular, ownership of assets may provide protection in case of marital dissolution or even abandonment, positively influence their position in their homes, and also decrease their vulnerability to various forms of violence or even discrimination. Gwakinya ni matua ma mahuthiro ma mbeca iria muthuri na mutumia marehaga mucii, mugambo wa mundurume uthiete na mbere na kuhuererekera. Gicunji kia 50% gia atumia nikio gituaga matua moria mbeca iria mathukumite cikuhuthirwo. No gwakinya ni kuri mishara ya athuri ao gicunji kia 40% gikamatuira matua moria mishara ino ikuhuthika mucii-ini. And that's very important because women and decision making is a very pertinent part of women empowerment. I mean, you can imagine for you to, for example, look at your health care and you cannot even make a decision. Ino ni gatagati-ini ka riboti iria cicorete mbica theratheru ya gutamba kwa murimu wa meciria na ihoru guku bururi-ini. Gitaru-ini gia gatagati atumia a Kiambu nio mahutitio na gikiro kinene ni mirimu ino maumitwo thutha ni arunao a Naikuru, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Nyandarua. Mwena wa arume aria aingi mena mirimu ya meciria moimite Kiambu, Naikuru, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga na Nyandarua. If you look at overweight, because obesity and overweight is the next pandemic, that figure has come down very, very well. It means now that mothers who are taking care of children are providing good nutritional services to the children to ensure that the children are within the right weight band. Let me urge the technical teams at the Ministry of Health and county governments to fully utilize these results as they determine how best to implement the various interventions with
objective of achieving optimal universal health coverage for all Kenyans within the shortest time. Rukirekereria riboti ino ruhonge rwa ndari rugite ati urikiru wayo na mendekithia maria me thiinie ni matemeire njira honge itiganite cia thirikari kwagirithia utungata wacio kuri aikaria mataoni-ini na icagi-ini. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ucio niguo uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa ndari. Konge nakuo mawoni ngũrani ni marutĩtwo kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari wa kweheria mukana uria wagathĩkĩtwo wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ na nginya thũgũrĩ ya mbaũ bũrũri-inĩ. Onjoria thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno nĩ magathĩrĩirie itua rĩrĩ makiuga makoretwo matarĩ na gwa kũmatha kwa ihinda iraya, ona gũtuĩka itua rĩrĩ ningĩ nĩ rĩratetio na njĩra nene nĩ ateteria marĩa matũrigicĩirie, makiuga rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa thĩ iragiria kana irahũrana na ũhoro wĩgiĩ ũthũkangia wa rĩera. Riboti ĩno tũharĩirwo nĩ Wangari Maria wa Mũigana. Makiaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Elbagon Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, onjoria aya maugĩte mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩthingithĩte na njĩra nene kuma o rĩrĩa biacara ĩno yarũgamirio. Kwĩ na mathĩna maingĩ mũno, nginya rĩrĩa wĩra ũyũ ũtaracokete tũrathiĩ cibarũa cia icembe. Ũndũ ũngĩ taũni ĩno itũ nĩ ĩrathirĩte mũno nĩ tondũ gũtirarĩ na bengi, gũtirĩ mawĩra mararutagwo gũkũ, ona andũ nĩ maragĩte nginya gĩa kũrĩa. Anake aitũ nao nĩ makuĩte mũno mũno nĩ ũndũ wa njohi, nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa kũruta. No rĩu gũcia rĩu economy nĩ ĩgũkĩra na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ tũrakeneire mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ kũhingũra mĩtitũ thutha wa gũikara mĩaka 6 twĩ nduma-inĩ tũranjia kuona ũtheri. Sasa ile sumiri zote tulikuwa tumefunga zote tutafungua. Ile matiri zote zilikuwa zimerara, sasa tutatengeneza na siasa kazi. Ndio vijana wetu wapate kazi, waache maneno ya pombe. Na niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũbokera. Kana rĩmwe na rĩmwe nĩ thiaga mburũka mbaũ. No na kuma rĩrĩa mĩtĩ yahingirwo mĩaka 6 mĩthiru, tũtũrĩte tũkomete tũtirĩ wĩra tũrutaga. Onjoria aya maugĩte nĩ mekũrutithania wĩra na rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ nĩguo gũtigĩrĩra no mĩtĩ ĩrĩa mĩtĩkĩrĩku yatemwo, na oho makĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ kuona mĩtĩ ĩrĩ ũguni mũnene. Tũngĩũria na gĩtĩo kĩnene mũno rais witũ ahimize andũ acio Kenya Forest Services mĩtitũ yothe ĩtarĩ mĩhande mĩtĩ ĩhandwo mĩtĩ, na nĩgetha mĩtĩ ĩrĩa tũratema rĩu tũgĩatũraga yenderee kũhandwo ĩngĩ, nĩ ũndũ korwo kuma rĩrĩa mĩtĩ yarũgamirio gũtemwo, korwo nĩ kũhandĩtwo mĩtĩ tũngĩaikara mĩaka 4 twanjie kũgetha mĩtĩ. Koguo tũkũmwĩhoya mĩtĩ yanjie kũhandwo matũra mabararige Marioconi Gĩcagi tuendelee kuothe mĩtitũ ĩcoke ta kawaida ũrĩa yarĩ. Sasa hiyo maneno ya pombe haramu hiyo itakuisha hiyo. President amefanya kitu ya maana kabisa. Kufungua misitu, vijana wetu watapata kazi, mama wa uji atapata kazi, watu wa kusuruhisha chakula watapata kazi. Sasa mambo imekuwa vizuri. Thirikari yanĩrĩire ndeto ĩno icera-inĩ rĩa president na munini wake gĩcigo-inĩ kĩa Moro arĩ ta njĩra ya kũhingũra mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ, ona gũtuĩka kũrĩ na ikundi cia ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie iratetia itua rĩrĩ na kũnyitĩrĩra atĩ nĩ rĩa gũcokia na thutha merutanĩria ma thĩ yothe kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera INooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matumĩte ndũgũ ya mwanya na nyamũ ũũ atĩ ndangĩikara na thayũ atarĩ hakuhĩ nacio, na onacio itikaraga na thayũ rĩrĩa aciehereire, na kaingĩ wona ciamwona cianjagia kũruhia. Ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũtũrĩre wa o mũthenya wa mũtumia ũyũĩkaine ta Mary Waithera, ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe na mahiũ mangĩ kuma itũra rĩa Kĩrĩa-inĩ mwena wa Mathioya, ũrĩa ũtumĩte ndũgũ ya mwanya na ng'ombe ciake na acihete marĩtwa, na rĩrĩa cieta nĩ cimwĩtĩkaga. Wanjiko wa Kimani nĩonete mweke wa gũthiĩ mũgũnda-inĩ wake, aranĩria nake. Ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Itũra-inĩ rĩa Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, gũkũ ũramba gũtũngwo nĩ ũruru na ũthaka wa mĩgũnda na mĩtĩ. Na ĩno thabarĩ tũmĩerekeirie kwa nyina wa Shiro, ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Ĩrĩa nĩ Ũngũrũ, ĩno ĩna manyaga maingĩ. Kiugo kĩa nyina wa Shiro kĩrĩ na ng'ombe 5 iria ciothe acihete marĩtwa ta ũrĩa aragweta ng'ombe o rĩtwa rĩayo. Rĩu ingĩambia kũhamba ĩno ici ingĩ igũgĩũka. Ndĩna ĩyo ĩmwe ĩtagwo Kahĩa, ndĩna Kahĩa na nĩ Ũngũrũ, ndĩna Karendi, ndĩna Joy,
na ndina queen na ndina jata ni morio na ni nditu. Wendo wake na nyamu cia mucii niguo tumite twethane nake agitariria ati hindi wambiriria na ng'ombe ici ituikite aruna ake hakuhi thengia wa gukorwo no imurehagira baita ya iria. Oka ona ciana ciakwa ni cinjiraga we mami niwendete ng'ombe ona kuruga ciana ona guturuga ngamera ni ndiui ni wendo wake ngoragwo naguo na ng'ombe. Tucerete guku mathaini ma miaraho ng'ombe ici kirora gukamwo na ng'ombe yetereirwo itwo niguo ikamwo na igire ciacio cierekeire guciara no ni undu wa kumenyera mutugo uyu wa gwitwo igikamwo na ici nditu ciukaga ikarugama hakuhi na iria irakamwo cietereire arunao marikirio. Joseph Ng'ang'anu otungataga ng'ombe ici na mutugo wa gucienda uria akorire kwi nyina wa Shiro niguo onake akobetie. Tari wana hagiuka mundu ungi itige na shughuli ona angika ate ona aria marutaga mawira guku matige na itige shughuli nao no ta ni ingiuka ni uguo kana cinjigwe haria kana ndonye thito haha uguo ona atari kindu ndigacihe ni ciambiria kwanta ni ciamenya ucio ni oka. Ng'ombe ici thambagirio kiugo o muthenya na migekeria komagira na mbere ya ikomete o mundu gatagati ka nyina wa Shiro na Ng'ang'a matiagaga ndagika cia guthuthira mahiu maya na njira ya gucithathaya. Ciendaga muno kuthathaya na kuheo irio. Wona wacihe irio na gucithathaya hau ri ni ikenaga muno na rimwe ni thia guikara nacio haria ikomete nigetha ngatara maita maria irathagumia tondu hari maita ithagumagia nigetha umenye ng'ombe yaku ni no mori ndi na thine nayo ni yagiririe ni guthagumia maita kuma maita 48 to 54 ikomete. Riu kogo ni thiaga hari cio ngaikara hari cio hau thi ngatara ngona no njega ikahore rutega muona haria kianda ruteo ona ndimihe mahuti inyone ndacomoka ngithio guo ona ina mahuti no iriania no nginya yani tondu ni twamenyanire nacio na hatiri undu ngona no thina njikare nginya thiini hari cio ndacithathayo wega na hatiri undu ngingika tondu twamenyanire ki. Ria muthuri wa nyina wa Shiro akuire miaka 3 mituku ng'ombe ithatu onacio ni ciakuire na kiria family yake itikitie ni tondu wa wendo o ta uyu wa nyamu cia mucii. Imwona ndiararire muthenya ucio akuire muthe yathire no ro nayo yakuire iyo ni yakuire na ni yakuire biu ino engi nayo ngicoka kuma Nairobi tondu nikuo muthe yagithire athire akuire Nairobi ngicoka guku ndakorirwo ni wengi ni ndwaru na ndireyukiria hari eri muthenya wa mathiko ona ndiokiraga yaheagwo kiria kunengerwo hau na ni gwakirio yakagirio kanua muthe atwarike kumuthikari onayo ni atwikire nayo ni yathii koguo ri ni cia misire muthe iri ngi nayo twendetie yo ndirakwira yari cucu wa ciana wa iciri kuria yendirio ni yamufuatirio nayo ni yakuire ukihinda-ini ukiu. Nakuo itura-ini ria Utawara turacemania na Recho Kabue uria uikaraga na nyau makiria 200 gwake mucii. Kabue aroiga akoragwo na wendo wa nyau uu ati angikora nyau itetwo kana igurarite ndamitigaga na nikio ekorete na magana ma nyau. Ngimenya ohoro wa uria nyamu isafaga na uria twagirirwo guikarania na nyamu na twagirirwo ni gucithaitira na ngiona tigu andu mekaga kwi nyau andu aingi ni mamenete nyau kana ni metigirite nyau koguo ngiambiriria gucirora na gucire ndone nyau igitangika ngamirehe mucii. O nyau ni hetwo ritwa riayo mirengeti ya kwihumbira na kuri irio iria iheagwo o muthenya no generally ndanacio ona itacionete ndigua ngenete koguo ni nyendaga muno gutindania nacio no of course uguo ngwirire ndimwandike wira. Hari nyau kuma kiroko nginya hwaini cikaraga atia? Hari ngienda guku compound nicio cidicaida kuri guikara haria yendete guikara no hwaini o nyau ni iri kuri ikomaga gutire nyau iraraga nja kwi ingi ikomaga main yard ni kuri uria tukunikaga utuko na tukahinga na ni ire itanda ciacio kuu cia gukomera na mirengeti. Edi aya anyamu cia mucii maratariria gikeno kiao ni riria maciona na riria mekuraya nacio matikaraga na thayu. Runda inganagia muno tondu nicio ndiaga nithomithagia twana twakwa nacio ngarihira ikandihira nyumba na ngerugamirira ithaa ringi tuyicemania ndacenjia no weciria nyandikitwo
nĩ mbwana mũkombosi gũkũ obici to yetagwo Simithi yetagwo Jamaica no nĩ Eustace aya merĩ nĩ ma DJ gũkũ bunda cietaga kũringana na ũrĩa yani wa mĩheretwo tũmĩtaga nginya marĩtwa ma andũ no kore kuna Eric Njaki nona kore kuna Menja kuna Senior nginya marĩtwa ma borithi ĩrĩa netwo rĩũru mũno yetĩtwo Kĩomboyo tondũ ĩtĩahotaga kũgucia ngari ĩrĩa thiaga ũrĩa ni ingĩigua hihi ndĩrĩ ho rĩ nĩngũigua ũru no njigue nĩngũigua ũru na nyone ta o ũrĩa mũndũ aiguaga atigwo nĩ mũratawe no njigue ũru mũno no ningĩ ngiuge God forbid tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩgĩka nĩ wendi wa Ngai. Nyina wa Wachirũ aratarĩria kwĩ hĩndĩ arĩ na ihinda iritũ gũtiga ng'ombe ciake agĩthiĩ bũrũri wa nja gũcerera mũirĩtu wake. Ndarĩ nja ya bũrũri ndarĩ ya irandi na nĩndacionaga kamera ĩyo yagũrirwo nĩ ũndũ nĩgetha ndĩcionage tondũ ona ciana ciakwa nĩciũĩ nĩ nyendete ng'ombe. Rĩmwe wanjĩria atĩ aramĩhũa tondũ nĩ iramĩa ngĩkĩmũria atĩ na nĩ amĩra kana mũgeka ũrĩa kana nĩ kamwe hau nĩ aikia iteke akamĩgũtha. Rĩu nĩ njũragia mũndũ atĩrĩrĩ ũngĩgũikĩra iteke ũngĩka atĩa ĩhĩ tondũ nĩ ng'ombe nĩ kũmĩoha ngũmĩoha wega. Rwendo rwa ng'ombe nĩ ũhũraga ng'ombe we aca ndingĩhũra kĩega kĩmwe niĩ ndiendaga mũndũ ũkũhũra ng'ombe yakwa ndiendaga mũndũ ũkũruma ng'ombe yakwa ndiendaga mũndũ ũkũmĩstreet ng'ombe yakwa tondũ to kũmĩruma kana kũmĩgũtha ona kũrĩ no mĩmĩstreet na njĩra ya kũmĩhe mairio matarĩ mega mũharatĩ wa ng'ombe ciakwa tondũ nĩ indo irĩ muoyo nĩ nyendaga ũthambio nĩgetha itikarĩe kĩndũ kĩgĩko tondũ o ũguo ikũrĩa indo irĩ gĩko noguo nani gũkama iria rĩna Kũringana na ataramu nyamũ ici nĩ imenyaga rĩrĩa ciatungatwo wega nacio igakirĩria kuonania wendo wacio kũrĩ arĩa maciroraga. Omwe wa maũndũ marĩa tũrathomithio nĩ andũ arĩa mendete nyamũ cia mĩciĩ ta nyina Wachirũ nĩ atĩ rĩrĩa waitungata wega hau nĩho ndũgũ yaku nacio yambagĩrĩria igakinya nginya nĩ gũkũrana mwene na ũrĩa ũitungataga. Ngĩribotera INooro TV kuma Kĩru kaunti-inĩ ya Mũrang'a njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Ngimona Wanjiku wa Kimani nĩ riboti yo Wanjiku adirikania tũgĩkũra ng'ombe cietagwo nguno ingĩ ikaheo marĩtwa mangĩ matiganĩte na athuri a hĩndĩ ĩyo nao nĩ maugaga ũngĩta ng'ombe rĩtwa rĩayo cokie mĩthatha ya atĩ nginya iria nĩ rĩu marĩrĩ rĩingĩ nĩ gũkĩonania ũhoro ũcio warĩ wa ma. Tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria icino imwe cia riboti iria tũracokereria nacio na tũgĩcokereria arĩmi a makorobia gatondũ ya rũgongo gũkaya kumana na wĩici wa makorobia marĩa maraiyĩrwo mĩtĩ-inĩ. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambiriria ku natia Gũkũ Kare Beauty College twĩtĩagĩra ũbundithania wa kĩrathi kĩa igũrũ. Arutwo aitũ merutaga kothi ya ũthaka na ũbacĩrĩri mũnene makauma me ngũthi cia igweta kũndũ guothe. Nĩ tũĩ kothi ĩrĩ moko nĩ ũtonga na nĩkĩo arutani aitũ matigagĩrĩra mũrutwo nĩ aharĩrĩka wega nĩguo agĩe ũjuzi wa mwanya. Kothi citũ nĩ hamwe na kũhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake nĩ irathiĩ na mbere. Tũũrĩrie kũgerera 0711-364-094 kana ũtũcerere Uni Africa House, 2nd floor, Koinange Street, Nairobi.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Lands ene oe gutire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukao twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigeire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ate ni muci waku mwehokeku wa uigithia. The new Kasarani Sportsview Hotel ni makonyitete geniwe na family yaku Sunday no mweri 2 wa July mwaka uyu ni muthenya munene wa family fun day kwambiriria thenya cia rucini nginya hwaini ukokenera radio nduge wega no baciriri na nicio buffet kana special family platter oho kwina ikeno mwaki cia ciana nicio bouncing castle merry go round train swimming na ingĩ nyingĩ ni the new Kasarani Sportsview Hotel country in tranquility in the city. Ni ukwenda buroti ogwa kanyumba cia gukomborithia hostels go downs Airwave Properties Limited twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township Waima Thika Superhighway buroti ici iriganetie na JKUAT University na ya barabara ya rami ya kuma Juja guthii Gatundu igereire mugunda thiini Juja Town nyumba itire ciaga akombori nayo rent nejaga thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kuringana na haria broti iri oka Unicity Mall first floor hura thimu iyo iri screen yaku Airwave Properties Limited mugoda no title Adwa nyumba murega kwa marito makwa jita wa Justina Siokao aka Madam 2020 kugia rwimbo rwakwa rwa tioro thimo-ini yaku inya *811 *414# kiza na INooro nyumbani kwa wasanii wote. Thank you. Etwacokeririe tugutware kaunti-ini ya Kiambu arimi a makorobia gicigo-ini gia Gatundu ya rugongo thiini wa kaunti ya Kiambu ni marateta makiuga ni uici wa makorobia ni wakiriirie na gikiro kinene giko kiria maruga ni kiramauna guoko o riri mwihoko wao wa kuguneka na thoko ya kimabũrũri urari iguru arimi maugete matiganeirie urimi wa kahua mari na mwihoko wa kuguneka na urimi wa makorobia ende riu ni uingireirwo ni turia nime waithira wandu ati ena riboti ino. Ona arimi matũra-inĩ ngũrani makĩrahaga ũruru ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ na mwĩhoko wa kuona magetha, arĩmi a makorobia nĩ maragirĩka. Arĩmi aya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makaĩte nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa makorobia ũrĩa ũratabanio makĩria nĩ andũ ethĩ na thutha ũcio kũmendia na thogora wa ciringi 3 mũgarũ na ũrĩa arĩmi mendagia ciringi 10 kana 20. Maugete uici uyu wongererekete kuona kwina turia nime turoya kanya gaka makorobia marurite migunda-ini na kuhuthira andu ethi kumakinyira undu uria uratwara arimi aya hathara nene ta uria Peter Kabui aratariria. Ni kwa ndimokira kwa magitume korobia
makihurwa yothe mikorobia makiria magiri magana meri nani manogetie muno tiratinda goko mugunda ngirangira mikorobia ngarara guku na uri na rugongo maratwa na kianda ndathi na kianda magatwa rugongo na kuona matunda maya nimo mwegiritio wa aingi maugite uicio uratabanio muthenya barigici undu uria urainamia ngoro ciao makiria kuona aingi ao matiganeirie urimi ta wa kahua makiurira turia nime tondu na matiraconoka nginya muthenya maraturania nayo ngoro no athie kioro riu ogicoka gukari urakora tumikorobia twaku ni tutuirwo na ni tuetereire tondu kwa mari cuari kurari na ng'aragu na ni tuororete iguru koberu ni mihurure yothe gathira gutire riu matire na wera riu mangiruta ni gucaririria riu hatire tondu ni mitiru mugunda na riu marori atongoria a matura hamwe na thirikari ya kaunti kwambika mitaratara mirumu ya wendia wa makorobia niguo kuhukia uici uyu hamwe na ugitiri wa matura mikorobia no tondu ni turarora iguru riu urete kuruta kiro na ni uturorete riu kuria riu uhoro wa mikorobia turorerwo muno ni thirikari. Sasa mimi ningeomba serikali ihakikisha ya kwamba kuna sheria ambazo zinalinda mkulima. Tumeona ya kwamba kuna cartels ambao wako kwa kahawa, wako kwa majani chai. Sasa hao makartels sasa wameanza kurudi kwa hii tunda la parachichi ambalo liko na pesa mingi sana. Matora maria magomeirwo ni uici uyu makiria ni Turiru, Kariua, Mutuma, Mang'uo na Makoyo-ini na kuona thoko ya makorobia nja wa bururi rathi na mbere na kwandanduka makiria mwihoko wao ni ati mbu yao ni igwitikwo. Ngiribotera INooro TV njitagwo Waithira wa Ndwati. Kugena kuona namba ya ciana iria itiganagirio ni aciari ao kumana na wathe ciirikanite gukorwo ikiongerereka muno makiri thiini wa kaunti ya Kiambu. Urugamiriri wa mici iria tharaga ciana ici kiuga ati aingi ao mateagwo mari anini na gicunji kinene gikoragwo kiumite bururi turigaini wa Tanzania. Riboti ya ruhonge rwa ndari yonanitie ati namba ya ciana iria itirikitwo ni aciari ao kumana na guciarwo ire na wathe ni ongererekete kuma 7,000 o mwaka nginya makiri ya ciana 10,000. Charles Gikuga wa Kariuki nyaratarĩria. Kumana na thogora wa iguru wa muturire uritu wa kurera mwana uciaritwo na wathe na mawitikio kuma kuri nduriri kuri na aciari maratirika ciana ici na gucitiganiria uguo makamate niguo mameherere ndeto iria icungirire wingi wao nyumba-ini cia guthara ciana iria itetwo kaunti-ini ya Kiambu. Ciana ici nyingi ni iria itetwo ni aciari tondu ni matire no hoti wa kuruta wira ucio wao na ciana guku no ukora mwana umire kwao agitembea na maguru uguo akioyo barabara-ini akirewa guku na no korwo andu ao ni mamwethaga lakini tondu mwana ucio ndaragia ri tutingimenya mwana uyu no au so ithuĩ tuthia na mbere kutikira mwana uyu kia tweka tracing tukaremwa kuona andu ao tondu tutire na any information from that child. Itũmi ici igitũma namba ya ciana ici kuongerereka na uguo thirikari ikoretwo mĩhang'o-inĩ ya guciũngania kuria ciatiganirio mukira-ini wa barabara na gucitwara mĩciĩ-inĩ ya kuramata ciana ta ici niguo irererwo kuo. Mwana uyu oka ndukumenya kuri umite no ringi ni wa guteo ni wa kurogotwo na kuunja okay riu ni tukumahe maritwa tondu ona ngigeria mwana ndararia ndarandika kioguo kiri ogwika ukumenya ni ritwa kiririko ukumuhe riu ni wenyewe tumaheaga maritwa. Ureri wa ciana ici ni wa thogora wa iguru kumana na ndawa iria mahuthagira macini iria mabataraga cia kurunga marungo undu umwe na irio cia mwanya na kuringana na aria maramataga micii ino magitariria kuongerereka kwa namba ino iria irituhitie utungata wao kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire. Mundu agoka agaturehere kiria enakio ciana cito cikona gia kuria gia kunywa na cikona ndawa. Ciana ici ciarwara ndagitari agoka akarora ciana ici tondu ciana ici cia mathina maingi ndono okora matiaragia cima mathina maingi but Ngai ni atuteithagia kumenya mathina maria makoragwa namo. Kuratwika kuri na aciari marate ciana ciao ni kurituhirwo na ciana ingi cirauma mabururi turiganitie magoka kuhoya uteithio nayo thirikari kugerera kuri ruhonge rwa ciana
ĩkamaiyũkia na kuongerera namba ya ciana ici mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩciramataga. Matige gũciteaga kũu mĩtaha-inĩ nĩgetha tũ prevent na o rĩngĩ narĩo nĩngũkorwo na ihinda rĩa gũbundithia aciari kinya gũfoster kũadopt ciana mwana ta ũyũ aka give back to the community. Rĩu kuona thirikari ĩkoretwo ĩgĩtarĩria mũbango wa kũruta mwerekera wa kũhinga mĩciĩ ĩrĩa ĩramataga ciana ici nĩguo icokio na mũciĩ kũrerwo nĩ aciari, no kuona kũrĩ na arĩa matarĩ kwao, rĩu gũkĩgĩa na mũbango wa kwanjĩrĩria gwa gĩcagi kĩmwe kĩrĩa ciana ici ingĩramatirwo. Ũtungata wake wa gũkorwo akĩrera ciana ici iria irĩ mawathe na iria ikoragwo itiganĩirio na gũteo nĩ aciari ao nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ na mawathe nĩguo ũtũmĩte atugwo na kũheo ngerenwa, na rĩu rĩtana nĩ atĩ korwo no manyitanĩre na thirikari nĩguo ciana ici ihote gũkũra. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Karimoni Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Heki mũno mũndũ gwĩtwo Charles nĩ riboti yo tũrĩ na mwĩhoko ciana icio nĩ gũkorwo igĩteithĩka. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ nakuo harĩ itũra rĩũĩkaine ta Gĩconjo rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa gũkirĩte kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩneana moko-inĩ ma maabitha a borithi. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ũcio marokanĩire na mũtumia wake thutha wa mũtumia kwendia mboco atamũmenyithĩtie, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mbara kumĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na thutha ũcio mũthuri ũcio aratabania ngero ĩyo. Boni Thuku no harĩirie riboti ĩno. Karia itũra rĩa Gĩconjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ marokire gũtũngwo nĩ ihoru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩneana moko-inĩ ma borithi akĩanyaga. Oraga mũndũ athi etwara borithi nĩrĩo mabũrĩre Brokolindo we mwenzangu thimu, nake Brokolindo abũrĩra sabusibu rĩu sabusibu amũria ndirango waku ndĩraigua kũbana atĩa kũna mũndũ oraga mũndũ na rĩo magiũkire. Rĩu mwanake ũcio arokire aranyita mwĩrĩtu ũcio aramũraga onako ithuĩ tũtenaigua makiuga mbu, tũtenaigua maũndũ mangĩ, no katwakora atĩ twaigua atĩ mwĩrĩ nĩ mũragĩre kũu na nĩ wathire kuga na kũrĩa borithi atĩ nĩ kũragane. Ithuĩ nĩ katwaigua tũgĩtwara mwana cukuru atĩ bara bena njũragano. Kũratuĩka atĩ mwĩkũĩrwo maroranirie na mũtumia wake mboco maragethete atakũmũkuruhania, na hau nĩho mbara ĩranjirie na thutha gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩkĩ. Ndĩrokire nya bakwa ababa njirani ũyũ wakwa ngĩtine bake ndĩrarũthĩrĩria ndĩgona kamararũa ndĩgona kamũthuri aramũrĩia mboco cia kwendirie kũ mũtumia kamwĩra ninye ndino ndiramenya rĩu nĩgĩkwĩra tondũ ndĩtĩgu ndeka ya mwico nĩgetha gũcoke njoke ndirakorirwo hapa nĩ mũthuri ũngĩ etagwo Sombaba aranjĩra ndamwe twĩngĩre aranjĩra ndĩrekwĩngĩra tondũ mũthuri ũcio maturĩte na kathogo nake. Aikari maugĩte atĩ nĩ makoragwo magĩũkanĩra mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ ona kwageria gũcaria kĩhonia kĩao gũtikoragwo gĩkĩoneka. Hihi ũrĩa mekaraga thukũ igĩrĩ itĩthiraga ũguo matabũranĩte, waigua nowe mũkaigua nomo mararũa gũkũ. Nguga ngucanio ciake mũciĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩnyibanĩria, tondũ akorwo nĩ kangĩrokire amwĩnyibĩrie ndagĩka nini kana ambe amweberere acoke oke amwĩre ũrĩa kũrathire mũndũ ũcio nangĩrabotire gũka na mũthikĩrĩrie. Aikari meyumĩrĩtie kũmenereria gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Mũno no twende kũria thirikari ũndũ ũyũ ũtikanekĩke rĩngĩ area ĩno ya Karũkũngũ kana ona kũndũ kũngĩ, mamenyerere mũno tondũ njobi ciranyua rũcinĩ cia kĩroko nĩ cirarete mathĩna maya tondũ itina mathaa mothe, kwoguo nĩ mamenyerere thirikari ĩkĩre mũkaco. Maabitha a borithi maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kwenjera makĩria kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩracũngĩrĩirie marakara maya. Mwĩkũĩrwo ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ, naguo mwĩrĩ wa mũtumia ũgatwarwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Itu rĩa kĩhanĩro rĩgomeire itũra rĩa Gĩconjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa maabitha a borithi marathiĩ na mbere na gũthuthuria kĩhumo kĩa njũragano ĩno. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Gĩconjo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria
akorwo na aria mari na mawathe kwajia kwamukira mbeca cia inua jamii thutha thirikari kurekereria ciringi bilioni 16 gaturuma mũgwanja. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 1,100 na cio cingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranira na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyumba itagwo Landfield Arcade kuriganira kanitha wa Catholic. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Comfort Homes ahotani ageranwa ya wedia wa miguda na waki wa nyumba affordable riu ni makureheire shamba for all campaign muvango wa lipa mdogo mdogo kuri urariha deposit ya 10% only hari bloti balance ukaheo mwaka mugima wa Kitegela Lenchani phase 6 bloti ne girimagana matatu ukariha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na iriga inie na bypass ya Konza area erako ohomena bloti Gethika Kirimambogo maema hiyo na koge kuigena site visit ni omuthenya masharara wa ofisi Information House Nairobi bypass Meka Markis na Kitengela Mare Newton House limone 0704 724 986 ana 0790 377 260. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Naikuru reu ni city na ta imagine yete wina 275,000 wina broti Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwetira broti very prime share 50 by 100 iria iretwa Amani Gardens Nakuru. Broti shishie Nakuru Mutaita miti mingi center dakika 20 kuma Nakuru town na shia mita 500 kuma Ramine na urehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Hurathi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokererege hurathi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332.
Tũcokererie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ andũ matanyiheire milioni 1 nĩ mathiĩte na mbere na kwamũkĩra mbeca ciao cia inua jamii thutha thirikari kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 13.7. O mũndũ aramũkĩra ciringi 8,000 handũ ha 16,000 iria maratanyaga. No aingĩ maugĩte mbeca ici nĩ ũguni mũnene amu matũra-inĩ marĩa mamũkĩrĩte nĩ ikoretwo ikĩmateithĩrĩria. Martin Mũnene yaratarĩria. Mushini gwa Karanja theuri mwena wa Gakindu mukuru-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri tukorete muthuri uyu wa ukuru wa miaka 74 akĩharĩria kuma muciĩ. Theuri ni umwe wa arĩa mamukagira mbeca cia kuru kugerera mubango wa Inua Jamii na areharĩria gũthiĩ kũgĩra ciake aihũirwo nĩ mwĩhoko wa kwamũkĩra mbeca ici. Nĩ twetereire mbeca ici kĩndũ ta mĩeri 8. No riu nĩ tũrambia tũraheo mĩeri 4. Riu tũrerwo tweterere wĩngĩ 4. Taũni-inĩ ya Gakindu theuri akanyitanĩra na akũrũ angĩ ta Moses Mwenja ũrĩa umĩte o mathio ya Murang'a kũgĩra mbeca ciake cia akũrũ, na thutha wa kwamũkĩra mbeca ciake ũndũ wa mbere Mwenja ekĩte nĩ gũthiĩ kũgũra ndawa. Rĩu mbeca ndaheo na ndinacio mũhuko. Rĩu mũthĩ ndawa ĩrĩa ndĩragaga nĩ nguona tondũ ũteithio wakwa na ũteithio ingĩenda nĩ ũcio kwanja wa ndawa mũno. Nyonage ndawa o mweri irĩ ndeithagia. Nĩbona cia ndeithia niĩ rĩu mwĩrĩ wakwa nĩ ũikaro rĩ mwega tondũ mawĩra maya mangĩ nĩ ndiraruta. Tondũ mbeca icio nĩ irĩ ndeithagia ũhoro-inĩ wa kũgũra ndawa na kũgũra kĩrĩa gĩothe ndingĩenda kũrĩa tondũ tũtirahota kũrĩma. Ona ngakena tondũ ndona mũndũ wa kũnĩmĩra mũgũnda rĩ nĩarĩnĩmagĩra tondũ ndihotaga kũrĩma rĩu nĩ ũndũ wa gũkũra na ngagĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Kuri akũrũ aya mbeca ici nĩ cia bata mũno kuona aingĩ matirĩ na ũhoti wa kwĩrutĩra wĩra na makoragwo makĩrora mbeca ici igũrũ nĩguo mone gĩa kũrĩa. Theuri akaingĩra nduka na kũgũra kĩrĩa arabatara. Mbeca ici cia korona arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ kuma kũrĩ thirikari nĩ ikoragwo na bata matũra-inĩ kuona ona wonjoria nĩ wambatagĩra kuona akũrũ nĩ magĩaga na hinya wa kũgũra indo matũra-inĩ mao ta ũrĩa mwendia ũyũ wa nduka aratarĩria. Tarĩu nĩ marahinyĩrĩrĩkĩire ũrona rĩngĩ mũkũrũ nĩ oka handaragia kũrĩa akũrĩrwo kamuneka mũtu rĩu amuneka mũtu nĩ ũrona mbeca icio nĩ aroka rĩngĩ agakũrĩha. Kũreke njuge biacara kwa ihinda ĩrĩ igũrũ mũno na nĩ tũkenete nĩ thirikari nyũgũ ĩkĩte na no tũhoe mathiĩ na mbere na kũmahe ona icio maratuĩka tondũ mararĩ maheo 16,000 na maraheirwo 8,000 tũria kwa thirikari nĩ ihote icio citigarĩte 8,000 mweri ũyũ ũroka maheo na ihenya tondũ tarĩu aingĩ ao nĩ mathire maraĩ na maingĩ mũno aingĩ makũrĩha matigwo matarĩ kĩndũ. No ona magĩkenagĩrĩra mbeca ici maramũkĩra ciringi 8,000 handũ ha 16,000 iria maratanyĩte ona gũtuĩka thirikari yugĩte nĩ ĩkũrekereria iria itiganĩte mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Andũ akũrũ maririkane mũno nĩ maheagwo mbeca tondũ matirĩ na ũteithio ũngĩ mangĩona. Oho nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yamahe mbeca ici o mweri na oho kwandĩkithia akũrũ na arĩa angĩ metĩkĩrĩtio kwandĩkithio nĩ watho no matiandĩkithĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ. Nĩ gĩkeno kũrĩ andũ makĩria ma milioni 1 arĩa mamũkĩrĩte mbeca ici cia akũrũ no nĩ kũrĩ na rĩtana rĩa arĩa makinyĩtie mĩaka na matandĩkithĩtio kwandĩkithio. Handũ-inĩ ha INooro TV ndĩ mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ iria tũrĩ nacio tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũkũ nakuo akũrũ arĩa matakinyĩtie kana makinyĩtie mĩaka 70 no matikoretwo makiamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari. Nĩ morĩtie thirikari ya ndandũre arĩa makoragwo makiamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩguo makorwo magĩkĩamũkĩra onao. Akũrũ aya marĩtie marĩ mwena wa Kĩhoya gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio na nginya mĩrĩngĩti. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Victor Kenothia. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrĩga kũrekereria kĩgĩna kĩa Inua Jamii kĩrĩa kĩheagwo akũrũ arĩa hinyĩrĩrĩku aingĩ matikinyagĩrwo nĩkĩo. Augĩte nĩ makinyĩtie mĩaka ya kũheo no njĩra ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kwandĩka marĩtwa nĩ mathutũkanagia. Na ndĩna mĩaka 77 na ndiagwo mbeca cia akũrũ
Ogo no njire thirikari kurero marika makorangia kurukungira tutahego mbeca ici matwicirie nene tutanakua na kuona uria mundu arakura niguo agumagirwo ni mathina ma miri maugite mbeca ici no cimateithie hari kunyihanyihia mabataro mao. Mbeca ni heagwo cia kuru no ngiraga kunene na maguru matirahota guthie na mahindi na ndie ningiheagwo icio na ndina miaka 78 ni ugio nyititwo baru ni mũmbunge Betty Maina na Peter Kĩhũngi wa Kangema. No nyende kuga kigina kiu ningi ndata hindi ria yoetwo tene muno na tariu ndirathiite kurora uhoro wa andu aria maheagwo kigina kia andu akuru ringi ta guku rwathia guku turi ugakora percentage yethe muno ni no njuge onondu uria agire gukorwo thirikari igika wa mbere tha ici ni kwamba kugia na another enrollment ya kweruhia karedeo nejo ni maraugaga ati andu aria mapasite nio marafeel no the most important thing tha ici ni kwamba gucoka enrollment iyo ya andu akuru icokerwo nina plistio andu othe mahurukire mathengio atumia othe makoretwo magikinyia miaka 70 na matire mongerero listine na mongerero na ndimahoe na gitio no nginya twanjiririe gwika recruitment from the village level tokeri to recruitete andu othe makiria mogo thiko ici ni tuna tugituma mbeca M-Pesa no na mbeca cigituma no direct ona bengi ni citumaga mbeca direct thimu-ini mbeca ici cia kuru ni cikoretwo cigikara muno maritie hindi ya kwamukira irio na mirengeti kuma kuri atongoria eri mwena wa Kihoya ngiribotera INooro TV kuma Kihoya Kangema kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. wa ngari kurumirira kwambatira gwa thogora wa maguta muno makeria kuria kaunti-ini ya Meru arutwo amwe aria mahudukite kuma ihumuka ria midterm kundu gutiganite matugitwo ni igutha ria nyongerera ya tigiti na onathi aria mathiaga matina manini onao ni makinyeirwo ni ururu uyu wa ngari wa Gitiha ni aratariria arutwo magicoka thukuru thutha wa ihumuka ria ihinda hamwe na athii amwe matungitwo ni igutha ria kuongererwo gwa tigiti uria wanjitio gukinyanirio ni sako ime cia matatu cia ukui kaunti-ini ya Kitui arutwo tauni-ini ya Muingi matariire kigiriko kiria matunganite nakio igutha-ini ria tigiti mweru matereba makiuga matathukitie ikinya riri kumana na kwambatira gwa thogora wa maguta. Abiria wanalalamika juu ya watu wa magari na sisi watu wa magari tuko na shida. Juu sasa mafuta yakipandishwa lazima gari zipande. Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na nyongeza ya 20% kwa kila route. Because sasa kama mafuta imepanda lazima na sisi tuweze kuongeza bei ili ya kwamba tuweze kupata faida kwa ile kazi tunafanya. Kuingi kwa kuria thi marihagio ciringi 50 tigiti wongereirwo nginyagia 100 muhano arithitie njini nyingi kaunti-ini ya Meru na Nyeri na hata sasa sisi tukiongeza upande wa abiria tuone fair ya kwamba hawafinyiki sana tupate kitu kidogo na wapate kitu kidogo maisha yaendelee lakini hatuwezi funga hii kazi. Athii mataririe kugirika gukinyaniria mihango yao amwe o makiuga tigiti uyu wongereirwo ihinda-ini riria ritagiriire kuona ona igoti-ini riambire kurugamia ukinyaniria wa watho wa kigina haria thogora mweru wa maguta wihoceirie. Tunaona serikali natufinya saidi zote, saidi ya tax, saidi ya NHIF, NHSF, kila kitu sasa iko kwa mwananchi wa kawaida. Ngiribotera INooro TV njitagwo Wangari wa Gitiha na tugicokereria timu ya Meru Police FC kumadro na timu ya Azizi FC bitikaine iri irathakirwo kiharo-ini gia Kinoru Meru. Twacokereria tugutwara iharo-ini tukumanyirie guku na kuo maundu mareta bariura na njira itari ate timu ya Meru Police FC irumire draw ngucanio-ini iria irathakirwo kiharo-ini gia Kinoru na iraguciririe na nene ya macambiki kiharo-ini kiu kuihura kwa macambiki kiharo-ini giki gia Kinoru kurehete mwihoko anyiti itemi a mubira wa maguru kaunti-ini ya Meru wa uhotekeku wa kwarahura ikiro cia mubira thiini wa kaunti iyo
Kiharo giki gitikoretwo githakirwo kwa ihinda kubura na goro wa marihi ma guthakira kuo. Timu ira ikoretwo igithakira muno ikioria thirikari nene na ya kaunti gwitikiria athaki mathakagire ku hatari marihi ona kana magoitherio marihi macio. Mashabiki a mubira gitaro-ini kia Mount Kenya makoretwo makiyumiria kwa uingi gukungwira timu ciao iria cionanitie wirutaniria munene makiria timu ya Murang'a Seal, Marafiki FC o ndomwe na timu cia Meru. 2-3 hatukuzitumia, lakini all in all ni party ya game na game imeenda draw, sio results mbaya, but tulikuwa tumekuja kwa win. Mashabiki wamejitokeza kwa vizuri na tunaona very soon boli ya Meru inapanda tena na tuna hope mashabiki waendelee kujitokeza hivyo. Game imeenda draw, so hiyo si the best yetu, hatujazoea hiyo. Si ndo top of the table kwa sahi kwa ligi ya Meru County. So hii ligi meona venye mafans wametokea, meona na hii ni game ya county. So game zetu tunaomba hata county government through our governor atuombee hii uwanja tuweze kuwa tukicheza hii uwanja free. Watu wanapenda ball, ukiangalia vile last time wakati tulikuwa hapa stadium kiwanja ilijaa, vile leo vile Meru Police na Lazizia walicheza, unaona vile stadium imejaa. Inamaanisha kwamba watu wanapenda ball. Na kitu ile nilikuwa naomba, ukiangalia saa hizi hii stadium vile inalipwa, gharama imekuwa juu. Ndio sababu unaona matimu mingi hawawezi kukuja kwa hii stadium. Sasa lazima timu hizi mbili lazima ziungane ndio waweze kuchanga hizi pesa ndio wakuje wacheze hapa. So far game ya Meru imerudi. Tumekaa sana tukiwa chini, lakini hizi dabe ziko mingi zinainua boli ya Meru. Support nyingi sana kwa leaders na corporate wanasaidia sana. Kogena ko timu ya Ruara City no ithiite na mbere na gwika wega ngucanio-inĩ cia Division 2 thutha kuhota timu ya Kahawa United na bao 2-1. Ngucanio-inĩ ino ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ihũrũrũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo ũhotani ũcio ũrahanĩkĩire. Timu ya Ruara City nĩyonekanĩte gũcokereria na mayo thutha kwandĩkithia ũhotani wa bao 2-1. Manager wa kĩrabu gĩkĩ Nderitu Mũrĩithi akiuga maumĩrĩra maya monekanĩte thutha wa gũkorwo mekĩrĩte kĩo harĩ meharĩrĩria. Na coach wa timu ya Ruara City Ali Marus na keugete mari na matanya magwika wega makiria agithii na mbere na kuhinyiriria mashabiki a timu ino guthii na mbere na kumanyitirira na njira ya kumakungũĩra riria riothe mari na mithako. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo thaa ici rĩ, ona tũrabanga August ũkarĩ twethe harambĩ ya gũtwethithia tũhote gũtindĩka season ĩno tondũ mũbira wĩna goro. Ũndũ ũngĩtua kũhũra ithabu rĩa kuma Nyeri gũthiĩ Nairobi tũtindĩkagia 30,000. Na thaa ici twabangĩirwo game, twĩna game mweri ũyũ twĩna game 8 ũrĩa mĩeri ĩyo ĩngĩ twathaka game ĩmwe no rĩu twĩna game 8 cia away na nĩtwateithagio nĩ wathamini ta Outspan. No thaa ici rĩ bathi gakorwo harĩ weekday cukuru ikiuta wĩra wa cukuru rĩu weekend niho tũteithĩkaga hanini. Koguo kĩrabu gĩkĩ thaa ici harĩa tũrĩ rĩ nĩ twanjirie season ĩno twanjirie ĩna gũtirũka hanini no nĩ tũcokete raini na tũgabanga maũndũ. Tunaomba sana tupatie ile support ambayo tunataka, maana mkicheza nyumbani ingepata support ya home fans inakuwa kama the 12th player kwenu, inawapatia motisha na inawapatia nguvu. Game ya leo ilikuwa ngumu, manake tulitoka katika game mbili ambazo tulikuwa tumepoteza mapema, tukacheza game ya juzi tukashinda, na hii ilikuwa lazima tushinde. Maana sasa kila game ambayo tunacheza ambayo imebakia lazima iwe tu kama final, ndio at least tujaribu kujivuta katika jadwali hapo juu kidogo. Kumekuwa na ups and downs especially kwa sisi playing unit, na tujakuwa na ile bond ile nzuri, bond poa na ile coordination poa kwa grao, so tumekuwa na a bit lose draw, tujakuwa na way though tushapik ni consistency tu tunataka. Aciari nao nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mũthako wa chess matũũra-inĩ na kũrekaga ciana ciao nyite itemi thĩinĩ wa mũthako ũyũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aciari kuma kaunti ya Kajiado arĩa maugĩte mũthako wa chess nĩ ũteithagia kũhingũra meciria ma ciana. Nyawĩra wa Kiai kuma gĩkundi kĩa Mwanga wa Faraja arĩa nĩo ambĩrĩria a Matasia Chess Club akiuga atĩ thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ amu wagi wa indo cia gũthaka nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo. Olaria Chumo
uria niwe munini wa mwandiki mukaru wa kiama gia chess nikio Chess Federation Kenya aruga muthako riu ni ukwanjiria guthomithio nginya mathukuru-ini niguo gukura ciana iria iri na iheo cia muthako uyu. No challenge ri ikoragwo ho muno ri twitikitie muthako ni wa andu marehota tondu ciana ni cikwenda chess board ni cikwenda training ithuĩ ta mwanga wa Faranja ri tugeragia kurehe trainer tukariha tukageria kwaria na Chess Kenya Federation na gatuhe board na tukaria na thirikari itu igatuhe kiharo. Tukiongea mambo ya chess na pia benefits apart from brain development na tabia za watoto pia kutengeneza na pia it's apart from being a fun activity, chess pia inalipa. We have people who are being paid to do arbitration. Arbitration ni kama kuwa referee. Kwa mfano venye football kuna referee, chess now kuna arbiter. Huyo huwa analipo for every tournament anaenda kuangalia. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanithio hau noho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma INooro Thaa Ithatu. Ndũmĩrĩri ngwĩciria ngũrongorerie ĩmwe tu kumana na mathaa nĩgetha tũrĩkĩrie hau nyina na ithe wa Bobo Mũnogo matumaga mĩtambo-inĩ ya INooro TV tukamacokeria ngatho cia mwanya na marũgamĩrĩre arĩa othe matwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũtiga na tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri niĩ hau nĩho ngũrĩkĩria. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo o ta mũtugo mũthenya wa kerĩ. Nitago Mũriũki wa Mũcoki ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithia marĩa mothe meyumĩrĩtie na nginya kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa gũikaire. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ.